Kirabu kia muthako uyu wa ndati kia Royal Spring ya guku Naikuru nikio kirathaganirie mbĩtĩka ici cia kũhinga mwaka, mbĩtĩka iria iragucĩrĩirie athaki makiria maigana rimwe kuma ituri ngũrani. Matuko ma tene nĩ twaiguaga andũ metagwo Robert Girigasha, Munyui na acio angĩ, na nĩ twendete mũno kwĩrorera ndati ĩno thĩinĩ wa TV kũrĩa tuonaga TV. No ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũgĩthira, no ndati nĩ ĩcokete na mũrurumo mũnene. Ndati ti yake ti ya mirevi ule yari tene, ndati uri muthako mundu uri urathie murimo tocio waigua ona angĩcindo ciothe ena milioni cigana igĩrĩ ni mũrĩu ũrĩkũ ũngĩtũgogora arote milioni igĩrĩ hakuna. Athaki makĩrahĩra kwambatĩra gwa ikĩro na ngumo ya muthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga athaki aguo nĩ manjĩtie kũhĩtahĩtanĩra nja wa bũrũri, kuona memba erĩ ya kĩrabu gĩkĩ nĩ mathiĩte gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya kũnyita itemi macindano-inĩ ma kĩmabũrũri. Athuri tigai kurio ni stress, muikarage muci munyitegwo ni maundu ma meciria, wina cukari wina ki nduri no ndungihota kwikira ndungitengera ndukenda tini ona ithuĩ tũrĩ ahonoku, niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ mũthuri wa kanitha na nĩ nyendete ndati. Wa ndati ithuĩ ta Royal Spring twĩna arata ahũri biashara arĩa matũsponsana na matũheaga mbeca nĩgetha tũhote kũ-boost. Darts nilianza miaka 3 iliyopita na nilianza tu kimchezo. Hii ni game ambayo nimekuwa nikitamania tangu kitambo. Nilikuwa naona mandugu zangu wakicheza, but walikuwa wanatuambia hii ni game ya wanaume. Lakini nilipogundua kwamba kumbe hii game ni mzuri, ni ya wanawake pia, nikaona pia nikawajoin. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nene na thirikari cia wathani wa matũra nĩ ithingatĩtwo kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ nĩguo ũgĩe na ngumo makĩria na kũgĩe na ngũthi cingĩrirũkia bendera ya Kenya nja wa bũrũri. Ĩkĩranibia mathako-inĩ utire bieje na mwatinda mukiururia guku na cigo cia empowerment ake itirateithia. Turenda youth ino iguku ikoni ati muthako wa ndati no uthie na mbere. The biggest threat ĩrĩa tukoretwo nayo Kenya, both counties na national government, urikira mundu ndare history ndare ikienda titeno reke ministry ciheagwo riri andu aria mena history. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.